kabisa tukithina mbere na ndereti tuna Reverend Michael Waderi wa CFF kuma kuria Kiambu he mudurajira woika mau era mutugateri andeithie kuhoya mwaka uyu wa 2020 muthuri wakwa matige joy tondu amenyuwaga agakuruma kabengi ma inokagi atari nguo nuko mutaithia na mahoya ni tukuhoya thank you muno jini asha kuma githega githia bishop wakwa muno ni ari utonga muinge wa Ngai. Niki kama ura aliaga thigu ku ndira aliaga kawaida gatheri atiki dina change atikiria no githeri turari yaku ria gwitu mwagi kuma Kenyatta Road aroiga we mwagi tika ku jogotha no ni weka ega ndumiriria ku dikumitho mariara ini kama ugeithia bishop wito smart muno mere covenant mere kuma gatundu ni ndakuona nawe uria uroiga maura kuma gatanga good morning bishop Waderi akona powerful message Ngai amurathime na Ngai arathime inoro na wauga tugie na kanya ka Ngai maudu ni maria tureka ruto cio renda kuhoera muthuri wake ahoero atige njohi akihoya ru afatie kwira Ngai ndeitheri uyu hau ni hotugire atiriri na tondu ni unjuririe uhoro wa mwaka uhoro wa mwaka kiria kingituteithia ri hamwe na matanya maitu ona kugia na kirigiriro kinene ri ni kugia na that kahanya I like it the way ula mekira kugia na kahanya ka Ngai atigirio space yake ni tuwe kwina mathina ni tuwe kwina mirimu ithe una utire igo tulati diki the president witu muno tukamwira a decree at a cancer to be a national disaster non we hena kahanya ka Ngai uri uhonanagia kahanya kau ni kwa ndu maimaga Ngai iyo space ni yoriri andu tufataire ku ati kwina thina no rekeriri Ngai witu nake aharauga ati kuri hingwe mwe thina wa Isiraeli kwari na thina wa irio na Samaria yothe ikanyitwa migwate gugatuika nginya andu ni marari afuda ciongo cia afuda maima manyoni marugagira cia na ushuru na maudu ta macio thina wa ifukuria second kings chapter 7 na nginya atumia eri makiria ciana haya ni tondu wa ngaraguire ari kuo mudu mwa ugiria atiriri wetagwo Elisha augiria atiriri rucio guku ni gugakorwo mutu tondu kwina Ngai matwini kanya ka Ngai keha thini wa bururi witu thini wa family ci tukahanya ka Ngai geko nigirona riri riria augiria oguo ri mudu mwe the right hand person of the king amuririe ona Ngai angihingura matwini ri mudu cio no hoteke kane tondu mudu cio arari oguo ndari na riri kahanya ka Ngai mathina ni makorwo me maingi no riri kahanya ka Ngai keha haya cio ringire turekie mudu uhete Ngai kanya angemenya kate Teruki manyate ate Reverend Waderi ne hete Ngai kanya. Ni tondu wa gwikira mifango yothe ya 2020. Gutiri mundu utakoragwo na riri. Tariu for example kuri atongoragia kanitha kana ministry. Gutire andu matakoragwo na kindu gitagwo work plan. Na work plan ile yaku yothe wa mikira ri. Ni woyaga thiku ya kugweta maundu macio mothe mbere ya Ngai. Ati Ngai ndeithia undu uyu ndathie gwika ukinyanire. Kuu ni kuwa kuwira guo kuhe Ngai kanya. Haya. Thank you. Kia mwisho ni derona ndumiriri nyingi cia andu haha. Hatikiaga mwiroreri uria rorera nena thina. Shukuri ra higuro kiumia giki. True. Mundu ndari na fithi. Ndari na mbeca ngigurira mwana ibuku kana nguo. Ndari na mbeca cia tigiti. Ungingombe yake ni ndwaru ni rakuire. Ungihari arerigiriria kuriho ndari ararihwo. Arahura thimu akahorerio. Andu mena mathina matiganite. Kwina kirigiriro. Ugitiriha. Kama unegweda kuga kwina kirigiriro kunene na those are the challenges itakaga thine wa bururi na thine wa families na gutikaga maudu maritu na maudu mando kuigua atiriri maudu ma ni magutugiteire hinya no ni gweda kuga hari mwiroreri wa inoro ni gweda gukwira o wega there is a great hope todu ithwe twihokaga Ngai tutihokaga mundu kugwa to ni kirumini uria wihokaga mundu wihoke Ngai he Ngai kahanya kau mwire Ngai ni ningeretie maudu makwa mothe riu ndeithiria haha neguo thank you Reverend Waderi ndakira muno ndukambe guthie eh no no yo wanyuma na muthuri o ni ndimuigua ni ndimwe muthuri wa gitio neguo neguo na ni agira bio happy new year yes my brother my mentor there is why hora nani oyo ne ke makai na ari akire muno ndure kate waria marenge Ngai akarathima yes choke ume utige na ndo gukurakarakia kama ni kwa ndo chemanagia na gukora mathitite ndo amena tiano na amenya ndiri tu thank you ne guka tafarira yake muri twenda kumuri kwa tiri ha mwaka wega muno na twaruga mwaka mweru 2020 na ndo mutu arikanire nawe tutikonegena tutikonegena ona twachoko tutikonegena tugukira na tuiga mutungatiri haha
Ate mutuga teridhio toiga 2020. Ti negene. Gutire negene. Thayo. Ni una thiri diku. Kidira hoya thayo na oto. Ni una thayo. Ni mudwa na gathiri diku murato. Ngai akora thime ni kuare. Goro juri mutuga teridhio tiriri. Kesa sio the mwatulire ni gukwagira ni gukwagira ni gukwagira ni gukwagira. Ehe. No se governor central bank yakiuga muthenya oyoke. Ehe. Twenyitie muthio. Niguo niguo. Ndito ciaro ho na mifango miuru na uiciri. Ehe. Muratuira ni gukwagira niki. Wakora dauga atiriri. Ah mundu gwitwo nderitu. Wakora dauga atiriri. Ni wega tondu governor ri arahuthira riri research iria iketwo. Arahuthira kuona uguo mwaka rokire noguo twaruga na guku mbereri we need to brace ourselves. No riri there is room for God. Ngai no atucenjerie muturire. Ngai no aturathimira irio cia migunda. Ngai no atuiguire tha. Riu hau niho tuga atiriri we must create room for God. All these things are there. Ona no twirwa atiriri, ona kuri mundu augiri atiriri. Mutigatu itware muno na ni thikagereria muno. Mutigatu tware muno ni tondu ari. Ona muona mathibitari maingihite ri. Ona mirimo ni meinge, ni meingehu. Do we leave room for God? Ona mirimo ya ingeha, ona twerwa ati na guku mbere, ni gukugia na thina. Thank you mutugati. Asante sana wacho kake abumagethia muno. Thank you muno. Ihora, okay. Mutu twari ihora deep state na system. Deep state na system. Tutithuranaga na economic emancipation ni gitama wikagerio na riwa America na Iran mangirwa ri no mwari horo wa BBI no na uri atwina ro karibu sana dedito wa ihorani ndatiri atafarera ino ro rucine karibu sana Mike na ni dona Jim ndirari na fata guthio 2019 so ni dedito wa ihora wathie ku Amukira ngeithi cia mwaka mweru rucini rwa muthi ino ni tafarere ya wathii ku nije ta gukimani wa bogwa omuthi twaroya ya Murang'a tumenye andu a Murang'a ri mathii ku omuthi nije ta gukengori kana baba yao na ndutaga wira wa nduthi thiha ni turokaga ondeire kana omuthenya kwihangira nigetha tuone muturire witu ri ngiagirira na nitrori arya me na kuragicagine ona umage na kaundu mangika togu twirutagira koguo mahida maya wira turona to okoro ri mwega no bado besa ni nini ona ndo ingi matiretekira kuinuka to ria myaka we ngikoragwe hana koguo wira ni ucokete thi customers yakwa no ndiciire ati ni ndiciendete na ni ndiciete gitiyo na bado no ndimetereire jetagwa na bero ja bijoroge wito ni maragwa rage na ndoka guku mukuyu o biashara ya gwethagia kuria na riu ndakoro ndaigwa haha thi ni nduthie no ya mwana ke uretho kangethe no agwito na riu ndathio mihango ya gwethagia kuria muthenya ni mwega tondu no na ni gukiarire umuthi ni tugwa takariwa na ni tuire tutwakwa no tuingia ndithiria maundu mega na mwana ke wakwa gwitwa kiratu ndire kamwana kangi no kau na tuiretu twakwa kamweke ha Murang'a ni ngukagethia getagwo Beth ni ngumugeithia na acia ngirendia okuri ari akigeithike na mwihaki na twana twake amari to makwa jitago mubunge ni nie ndawira na boda boda ndigagira mukuyu kwapata mugoiri no ni ngenete muno tondu thiini wa mwaka uyu tudiete wega muno farafara tutirona tumitino na gacokeria ngai ngatho ni undu wa ugwa tumenyereire muthenya ndirona gukorwo mwega tondu no ndirona andu no marumwa na Nairobi na tubagi mwoke mahengeregea kuria nigetha nani twana twako tuhune ni njitagwo Maina kana wa mubi andu majo wa mubi guku tathi wira ini kirora andu mahana atia na utuika kai wira wina hinya muno guku tondu wira ugirigithania miaka iri engi na urigithania mwaka uyu ukoneka wira withe muno tutiwe niki ona gutuika ngai akiri mbere no ni kuroneka hihi kwahota gukiagirira no wira wi thutha muno ugirigithania miaka iri engi hindi kwarigwa ungirora miaka ta ya hindi ya Kibaki ukiurigithanie urigithanie miaka ya president uyu twinake mugathe Uhuru Kenyatta
nyokuona hedea president cha dikifake kwari kwega no ugirora miakerea president twina ke ugwitwo mugathe Uhuru Kenyatta aingerire wathani-ini wake mawira maitu ni macokete na thutha muno tutuikana ni corruption tutuikana niki kurathi na mbere hitungihoya kurorwo na ihenya muno niki tondu guthiaga guthukite o uria turathie na mbere na guikaranga Ni wakiigua mehango ya andu a Murang'a kou nikuo mathiĩ noguo nĩguo mekaga we harĩa ũraroka ũmũthĩ gĩa na mũthenya mwega tabarĩra nĩ wathiĩ kũ niĩ njĩtagwo Kimani wa Mbũgua